Oige wira wandike mundu ucio atuike thu yake oneki giaku na we ni wa mwandiki ni wa muhe mweke nduru wona mutumia aigirwo na muthuri wake akoya muiretu akandika muiretu agatuika thu ya wira uyu akamutunya nginya muthuri uyu na we ni wokite kumurehe wira-ini uyu koguo we ni tha wa muiguirire we ni muruti wa wira wonire no riria oka thiini wa kuri atuika thu ya muturire waku u niguo gwati uria munene muno no ria ukorete andu aingi muno na nikio muthirira twari uhoro wa kuhithwo ni Ngai mandiko maigaga atiriri hindi ria Jusufu akuire gukigia na muthamaki ungi nacio ciana cia Isiraeli igiciarana muno koguo muthamaki uria akianjia kumaka andu ani matherema uhoro wa gutherema ni ugwati andu aingi muno matiendete mundu agithii na mbere andu aingi muno matiendaga mundu agitherema andu aingi muno ara mwandikitwo nao matiendaga okigia promotion ona ugiuka na nguo njega hapana itoro ngigura ngari njeru nginya aria matakwaragiria ni mamenyaga ng'ania na ngari yo ni ang'ania kundu kugura ni twaria mbere kuu ria keri ria gatatu guku gwitu gutiraguranu no nginya kurigia na kiuria tondu niki mundu ria konaki niki giatuma mundu niki nietini no ucio mundu niwe woyo na iguru niki nitana nginya ugakuraga andu angi me mahoya kuria Ngai na niguo nie ndirutagira niguo nie njika maundu ma niki nie giatuma nie undige no ni wamba wa Reverend Monica Thiani tondu riria mundu arakinyukia gikiro kingi nikiri thu nyingi muno koguo ungiriguo riria Ngai rakwambararia kana riria Ngai arakuya na iguru ucio niguo gwati uria munene muno ungigukora thiini wa maisha maku agikundu kwimenya kana witauke riria uroyo na iguru ni Ngai ngenda gukana ni sisi ucio ni gwati wa munene muno na kaingĩ tuonaga riria mundu anje hihi gwitherema indo ni cenjia guka na wanahoya tondu ndingi materere kindirika here iburaina wo riria tari watura karuro hoyaga no kaingĩ andu aingi hihi cioka ni mariganagirwo mathia kana riu mathaa makuhoya makanyihanyiha tondu wira ni wakiingiha mbeca ni ciakiingiha niguo wa guthi ni gwakiingiha niguo tukariganwo ni kwigita na kugitira undu uyu ona nduru wona andu aingi riria mahonoka matonga niguo magwaga tondu na nduri na mathaa ma kuhoya riria na mathaa ma kuhoya na riu urendia ngari koguo no nginya urithi kugira ngari we airport ona ndu igwa ringi ona andu macemanagia mirango-ini na mutumia wake uyu akiingira uyu ngi ni kuma raim ona ciana cimuonaga ugakoraga nginya ringi urokira urakinya nyumba thaa 5 10 ni umire tondu ni ugiire nginya ciana Rosini rwathi na sadi mwana akaimagwo na bahati ba mugacemania mwana cia kwa mam kwani urienda wapi tondu na ndakuonaga muci na we nyumba yo utureta we kou tari tha wale wathi atagikuonaga na mihango ni aingihire riria Jusufu akwire na gukigia muthamaki ungi Isiraeli magithegea muno gukigia watho ati ciana ici mahota gukaingiha muno matukire na tunyi na tho cigiuka makanyitana kugo gukigia na kwihuga ni tondu wa kirathimo no na magaciara na matire kou ona matire cia maundu ta maya acio no gutherema maratherema matire na ni ciria ta riu niguo no riria kirathimo gioka kiaga tension ya ndothe nginya aria maitura na niguo it's very hard ni bororo ikura-ini rote irathimo cia Ngai tihithikaga ati cioka ndugubatara gutinda ukiuga ni ciionanagia mundu agiaga nda ya mieri 3 andu othe makona karagia atigetie mieri igana hihi mauna tari ya mieri 7 tondu kirathimo kia Ngai gitihithikaga gioka andu othe ni makionaga ona ogerie kwihitha gitihithikaga Ngai witu ndahithikaga riria oka kurathima ndahithikaga akurathimagira king'ang'a-ini yes no na etho nacio ikurorete u ciokagira mbere ya kirathimo thu nicio imenyaga ni ukurathimwo thu nicio imenyaga ni ugatuika muthamaki thu nicio imenyaga haria ugakinya Firauni ni amenyaga Isiraeli ni magathamaka guku ni makaingia ni magatheremera guku koguo ndu ria ngwika ni kurugama mbere ni imenyaga potential iria we nayo yes we no towi andu ani mamenyaga niki ki mbere yaku ni he ugathie muthamaki akihuga muno akimenya andu aya mahota gukanyitana na thu citu koguo andu na tugwika ni kumarutithia wira muritu piu nigetha matige guthegea nigetha matige kuingiha no mandiko maigaga atiriri ati o uria marutithagio wira muritu muno tondu ni kirathimo kia Ngai ani ndakwa kirathimo kia Ngai riria gioka tiho wagirwo ni kwirigirwo tiho wagirwo ni kuingihia mihango tiho wagirwo ni kuriganwo ni kuhoya hani wagirwo ni gukorwo ugiukirira muno makiria tondu kirathimo giki kihana ta thwariga iweru-ini ati nyamu yothe ihenya-ini ria kurora thwariga
na ciana ici cia Israeli igitherema muno makiria nginya gwikinya handu atumia ara maciarithanagia metagwo Sivira na Pua makirwo wega ati mundu muhimbirania wothe angikarauka agie kana gakahi mugakoraga no ko ni kairitu gagatika niki ki mundu cio ararwa nakio ni mbeu yes nikio ni kirathimo ni guthegea ati kungikaciarwo kana gakahi gakoragwo hau gatikana rekwo gature no mwana ni kairitu ndikei gature no atumia acio mandiko maigaga maiko ni metigirite Ngai muno matingioragire bahati ya Aibirania ni ati andu aria maneyo mamarorage matiatekerire kuraga twana tutu tondu ni metigirite Ngai koguo mbeu ino igithi na mbere na no undu ti undu fani I mean Ngai agitagira andu ake amayaga tari korwo Ahibrania cio matitigirite Ngai ni mangiomoragia no kiundu kia Ngai nigetha matigirire ati tuhitwo turi twa survive thitikio turaiga atiriri riria Ngai akurathima riria Ngai agutwara level-ini ingi ti inda ria kuria kwirigwo no mundu ni agiaga ngari kanitha ingi itari mundu wina ngari ukaigua akiuga ndathamira kanitha ira ina parking ndathamira kanitha nene tondu guku gutire kundu ingipaka ngari ino yakwa Mari tugethira mbere kwariria na mundu gwitwo Reverend Monica Njeri no tuguthi na mbere na kwaraniria nake twari uhoro wa gukorwo tukihithwo hari Ngai tondu irathimo cia Ngai riria wa muhoya ni Ngai uhingagia irikaniro na ni Ngai ukaga gwika kuhingia merire ma ngoro citu no uria urathi na mbere na kwambatira toguo akiuga thu ni ciukaga na ni wega gukihitha hari Ngai na ririkana no tuguthi na mbere na gukiraniria nake no ngumenyithia ati September niwe no turoretio ni ratuigwa na ni undu wa tha cia Ngai twakorwo tugikiona muthenya wa rucio na Jamii Executive Gardens magakiuga weekend ino yothe ni makire na mwago munene wa kuruguria mweri wa September kuria Jamii Executive Gardens Mwea muthi wa gatano niguo rucio na iguo 1st of September ukanegererio rwimbo ni mundu gwitwo Jua Kali na mundu gwitwo MC Tia Gas naguo Saturday nikigwa kuhihwo murio na tarada citu niwe Jeff First Officer Jeff Jeroge na mundu gwitwo DJ Karize na ruo rwimbo unegererio ni mundu gwitwo Waithaka wa Jeni live haha thiini wa Kameme TV naguo muthenya wa Sunday turaiga maisha no maya ni Kirinyaga edition kuria na mzima na kuruga wa Wanjiko live naguo mutukanio unegerio ni DJ Dibul mwenyewe na mwago uyu wothe ndurarihio ni free of charge we no guthie wikenere na urugamirirwo ni Jamii Pishori Rise Final Properties, Spencer Mays Millers na Fawn Place Kenya. Acio nio matigirire ati mwago uyu wa kuria Jamii Executive Gardens Friday, Saturday and Sunday ni wagikinyanira we no fata ugikinyie kou tugisherehekere September in style. Itwa idina bena kwaniri horo wa gukihithwo ni Ngai kaba kuhithwo moko-ini ma Ngai tondu kana mathagu-ini make hau niho hega. Rucio ni itheremire biũ ciana cia Israeli na muthamaki ndarakena ku ni kwagia watho kahii kauthe gaciarwo gatuika no atumia aria mayo wira wa kuraga twana tutu makorwo ni metigirite Ngai kugo matingioragire twana tutu kugo Israeli magitherema gukigana ruciaro runene ndenda kwari atiriri ati ni gukoragwo na andu mendaga kuhukia na kunina haria Ngai witu endaga gugutwara kuri andu makoragwo magithingatana nawe o muthenya utuko na muthenya matendaga we utuike kiwe watuikire na muthenya wa muthi menyoguo ati kiu nikio tuoka kwaririria ati hau we uri hau Ngai agukinyitie kiu Ngai agutuite nikire na thu nyingi ritinda riaku we mwene wirigwo ritinda riaku we wage thayu ritinda riaku we wingirie miango mingi ni inda riaku uririkane Ngai umucokerere wende kumucaria muno makiria nigetha Ngai witu agutware na agutue kiria Ngai witu we mwene endaga kiria kiratuma maundu maya makuninwo kana makuhukio ni thu matutorie niki ni tondu ithu ene tutiri cover kugo mundu haria hothe angithie nonsense wi uhana mugunda utari muirige we exposed mugunda utari muirige utuikanagio ni mundu wothe ona to mundu ona nyamu ingiuka iguka ituikanitie tondu gutire rugiri kiu nikio gitumite na ruirigo tutorio ini kwaga ruirigo ni mutino munene muno na kwaga ruirigo ni ruo rutumite ithue tutorio tondu mundu muirigire mundu wina kava mundu ucio ndangihoteka ona ndangikinyirika muci wina ruirigo rwa igari ungiwingirira tiga wingirire kihingo-ini na ikowe muicio kingirira iguru
na kwina rugiri ona gukire nene kuo koguo ni hinya muno uhote gutuikania kundu kwina ruirigo kiria kiratuma tukinyirike kana tuonwo ni thu citu kana itunyite migwate ni tondu tutiri kava he maundu twahitukiriire ithuĩ tukimatigania tugithi mwena ũrĩa ũngĩ tukirigura na rĩrĩa twathire mwena ũrĩa ũngĩ thu nĩ ciagĩire kanya ga gũtũraga korwo thwariga no ikare kũndũ kũirige ndĩngĩrĩa na kwauka aca ona gũkwĩragwo nĩkĩ na already ĩna kava no nĩ tondu ĩkũrĩa werũ-inĩ Masai Mara na Ngong Forest rĩ koguo nyamũ yothe ĩkũu nĩ ĩrona ĩrĩa nĩ thwariga nĩ kũhota kũhanyũkania nayo na ĩmĩgĩre na ĩmĩũrage tondu ndĩrĩ na rũirigo gũtirĩ kĩndũ kĩmĩrangĩrĩte ũguo noguo ona ithuĩ ta andũ kiria kiratuma tukinyirike twina biacara nene ikarundwo na igathira twina kanitha nene irundwo na igathira ona ciana citu ikahurunjwo ona wina muci mwega muthaka wina utonga munene ukaguthwo tu muthenya umwe nonsense ugathira kiria kiratuma tondu tutiri kava ni turakinyirika na ihenya muno thuharia yathii ni irahota gukunyita migwate na ihenya muno rutaniria we ithuĩ na ithuĩ ndwakĩhikio iki wa kanitha githĩ ndũkĩrĩ mũracĩria na ũgatinirio kĩande nĩ atĩa ngĩũrenda ũgakĩrĩra we ũkahurũka na githĩ we ndũkĩrĩ na twana mũciĩ ũcio githĩ ndũkĩigirwo biacara mũciĩ ũcio we ũkahurũka rĩu ũhikĩte mĩaka 20 na mĩaka 30 rĩu nĩ kũkũ ũngĩ ũgũthiĩ koguo we ũkona we nĩ weka atĩa ũkaigua mũtumia agĩkwĩra niĩ hikĩte mĩaka 30 no nĩ hĩndĩ mũthuri wakwa arahikirie kairĩtu ka mĩaka 30 koguo we mwarĩ nĩwe wahikio nĩ mũthuri ũrĩa akinyĩrĩka nĩkĩ tondu nyũmba yake ndĩrĩ kava ndĩrĩ rũirigo gũtirĩ kĩndũ kĩmũrangagira we mwene biacara ya mũndũ wa Ngai rĩ irathire atĩa ĩkagerwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrathi kwa ũhoi wa mĩhianano na mũndũ ũrathi kwa ũhoi wa mĩhianano akahota kũnina biacara yaku ĩkagwa na ĩgathira piũ na ũgathĩna ũrarĩ mũkombanĩri ũkanjia gũkomba ũrarĩ mũheani ũkanjia kũhoyaga nĩkĩ kĩratũma nĩ tondu ithuĩ rĩrĩa twambararirio nĩ twakinyire na tũkĩaga kava tũgĩthengera Ngai ũrĩa twathaithaga tũgĩthengera Ngai ũrĩa twahoyaga rĩu kĩrĩa twagĩa yes ithuĩ tũtĩiga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ atonga rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo mĩhang'o ona kuoya family yaku na gũtirĩ kanitha tũmbũkaga Friday tũgacoka Sunday nĩgetha ciana ithi cukuru mande cukuru ĩna bata kũrĩ yes kuoguo na thaa cia gũthi kanitha rĩ ithuĩ tũtirĩ nona rĩu haha nĩho ithuĩ twagĩire rũirigo na nĩkĩo tũrahota gũkinyĩrĩka na kũnyitwo na kuohwo nĩ tondu hena makinya twarũgire kwĩ andũ matetĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ andũ maninaga cioneki kana nĩ kũrĩ andũ maraga tarĩ o ũguo ona arakĩrigwo Reverend araiga atĩa mũndũ ekũingĩrĩra kũ mũndũ tathiĩ nonsense tũthome ciugo cia Ngai ibuku rĩrĩa Zakaria Zakaria nĩ 2 twanjĩrĩrie oro hau kamwari ka mbere tũiguĩra maandĩko megũtwĩra Zakaria 2 twanjie o kamwari kau ka mbere tu tũikũrũke ũguo nĩguo aya 2:2 anjĩrĩrie 1 ati ningĩ ngĩtira maitho na rĩrĩ hau mbere yakwa ngĩona mũndũ wanyitĩte rũrigi rwa gũthima na guoko gwake ndanjĩrĩrie 1 aya 2 kauga atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩ werĩ wathiĩ kũ nake akĩnjokeria atĩrĩ ndathiĩ gũthima itũũra rĩa Jerusalem nĩguo menye warie ona ũraihu warĩo ithatũ ĩkaigana rĩrĩ mũraika ũcio wanjaragĩria agĩthiĩ nake mũraika ũngĩ agĩũka kũmũtũnga akĩmwĩra atĩrĩ teng'era wĩre mwanake ũcio atĩrĩ Jerusalem rĩgatuĩka itũũra inene rĩtarĩ thingo nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na mahiũ marĩa magakorwo kuo na Jehova ekuuga ũũ niĩ mwene nĩ niĩ ngatuĩka rũthingo rwa mwaki ndĩrĩthiũrũrũkĩrie na nduĩke riri thĩinĩ wa itũũra rĩu thank you icio nĩcio ciugo ndĩrenda twanĩrie nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩ andũ matetĩkĩtie nĩ kũrĩ andũ mahukagia kana magathima cioneki cia andũ arĩa angĩ no Zakaria aiga atĩrĩrĩ atĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ anyitĩte rũrigi nĩ vuti gũthima yes anyitĩte vuti ya gũthi gũthima Jerusalem koguo nĩ kũrĩ andũ mokaga gũthima cioneki ciaku gĩkinyĩte ha na matinoka gũthima nĩ tondũ wa wega moka kũhukia moka kũnina moka kũrangĩrĩria kĩu we ũtuĩtwo nĩkĩo moka kũhukia moka gũthima nyũmba yaku mone wendo waku wa nyũmba yaku ũkinyĩte ku mũrathimĩtwo nginya ha mũgũthiĩ nginya ha ngĩtira maitho ngĩona mũndũ anyitĩte rũrigi rwa gũthi gũthima Jerusalem ngĩcoka ngĩona mũraika atũmwo akĩrwo thiĩ ũmwĩre Jerusalem ndĩngĩthimĩka
Jerusalem ndĩngĩthimĩka. Koguo mũndũ ũrĩa wĩ kwa Ngai, mũndũ ũrĩa wĩhothete, mũndũ ũrĩa ũmenyete kwĩrutĩra magongona kwa Ngai, mũndũ ũcio ti wa gũthimwo. Koguo ona kũrũ kwara utaigua nĩ mũndũ woka gũthima, no nĩ gwatũmwo mũraika. Mũraika aratũmwo ro ũguo? Atũmwo nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ marĩ ngwatanĩro na Ngai, mũndũ ũyũ nĩ marĩ ũiguano na Ngai. Nĩkĩo atũmwo thi ũmwĩre Jerusalem ndĩngĩthimĩka, nĩ tondũ nĩ itũũra rĩakwa niĩ mwene, nĩ itũũra rĩa Jehova Ngai. Rĩrĩ ona rĩtikũgĩa rũgiri, nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ rũgiri rwa itũũra rĩrĩ. Koguo kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũyũ kana itũũra rĩrĩ rĩtũmanĩrwo tondũ ti itũũra rĩrigĩtwo, kĩrĩa kĩratũma ithuĩ mũndũ athiĩ kwa mũrogi akahota gũkũnina tondũ kwĩna mũndũ ũkire na rũrigi oka gũgũthima, oka gũthima biacara yaku, oka gũthima kĩrĩa Ngai witũ akũhete, no gũtirĩ na mũraika ũngĩtũmwo oke arũgame ithenya rĩaku tondũ we mwena nawe akĩgirio maũndũ marĩa mangĩ ona ũtakĩhoyaga, ona we wagĩthire ũkĩiga biacara oro ũguo, ona we wakĩanjĩrĩirie mũciĩ oro ũguo, ĩno nonsense ona to kũhika ku relationship tu yaku na mwanake ũcio fulani yagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ĩkĩigĩrwo igongona mbere ya Ngai, tondũ thũ cia relationship ĩno yaku nĩ nyingĩ. Kwĩna mũndũ tu ũkwarahũka tu, ithuĩ tũtirona ikio rararĩ na tũkaigua ũgekwa rũciũ, no tũkaigua mũndũ nĩ akua mũthĩ. Akua nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ rĩngĩ wendo ũyũ wanyu, ndũgũ ĩno yanyu mũtiamĩneanĩte moko-inĩ ma Jehova Ngai. Koguo thũ ingĩarahũka nĩ kũhota kũnina kĩhiko gĩkĩ na ihenya mũno. Ũkaigua mũhiki nĩ aharĩirie no mũhikani ona ndarĩ aroka, ona ndegũka ona ũhiki wagĩtĩra. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mũraika ũngĩtũmwo oke arũgamie mũbango ũyũ bangĩtwo, ũru ũyũ wĩ mbere yaku. Nĩkĩo gĩatũma gĩko gĩkĩ kĩarekererio. No korwo nĩ wambĩte ũgakĩdedicate mbere ya Jehova Ngai, ũru ũyũ ndũngĩagũkorwo. Ithuĩ tũrahika mĩciĩ na tũkaiganĩra biũ na tũtirĩ kĩndũ tũkũmĩrutĩra kwa Ngai. Ũũ nĩ mũtino mũnene mũno. Tondũ mũndũ nĩkĩo mũndũ ararahũka akahota kũnina mũciĩ waku na mũthenya ũmwe tondũ mũciĩ waku ti mũhithe, mũciĩ waku ndũrĩ irigo. Jehova Ngai gatĩrĩrĩ atĩ thiĩ ũmwĩre niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka rũirigo rwa itũũra rĩrĩ na nĩ rũirigo rwa mwaki, tondũ Jerusalem nĩ ĩgatherema mũno na ĩgĩe na rũciaro. Koguo nĩ ĩkagĩa na ndũru cia mbũri na ĩgĩe na ndũru cia ng'ombe. Tondũ nĩ itũũra rĩa Ngai na Ngai we mwene nĩwe ũkũrĩtũũra. Rĩrĩa wehũthĩra mũciĩ waku Ngai, Ngai okaga agatũũra mũciĩ ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtunyũkithia mũciĩ waku mbere ya Jehova Ngai, tondũ mũciĩ ũcio nĩ mũirigĩre, mũciĩ ũcio wĩna ka. Na nĩ ũndũ very interesting tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa no tugire ndũgũ nĩ iroywo very casually, kana tarĩ o ũndũ wa ũguo. Na ririkana aiko nĩ gũkĩoya na mũndũ ũmũgũtũra nake forever, kuma thaa ici nginya rĩrĩa tukaga thĩ gakũnjũ, nginya rĩrĩa thĩ gakũnjũ. Koguo itua rĩa mũtũrĩre waku wothe ndũngĩrĩa o ũguo hihi na njĩra ya na ithuĩ tũrarĩ o ũguo. Very likely ũgacemania na mũndũ tu inyuĩ mũkagĩa ndũgũ mũkana tũhikania tũkahikania tũkanjĩrĩria mũtũrĩre, na nĩkĩo ũrakora ndũgũ citũ itirathi kũndũ, ihiko citũ nĩ cinainire mũno. Korwo nĩ kũrĩ mahoya rĩu tũrahoya thaa ici nĩ maihiko, tondũ iko nĩ imomokire mũno. Wonire nginya kwĩna watho ũroka rĩu nĩgetha divorce ĩhũthahũthe, tondũ nĩ divorce nĩ ĩkoragwo ĩnditani, ĩmahũthahũthie process nĩgetha andũ mahote gũtigana na makĩkanagia na ihenya. Koguo ihiko ciĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ citirĩ na kaba. Tondũ korwo mũciĩ waku wĩna kabarĩ, mũndũ ũngĩ ona korwo aũgendera kũrĩ, tũigua mũndũ ũyũ arokĩte na rũrigi oke athime Jerusalem, no nĩ gwatũmwo mũraika athi amwĩre Jerusalem ndĩngĩthimĩka. Rĩrĩa nyũmba yaku yagenderwo ona kana nĩ kũ mũndũ agĩthiĩ, Jehova Ngai nĩguo nĩ gũtũma mũraika ũyũ amwĩre thiĩ ũmwĩre kũu gũtingĩhutĩka. Ibrahimu rĩ, he kũndũ mathire na mũtumia wake, na rĩrĩa mathire Ibrahimu akĩgĩa na guoya mũno akĩheania mũthamaki etagwo Abimeleku, ũũ nĩ sister yakwa. Na rĩrĩa Abimeleku oire mũtumia wake na gũkoma nake rĩ, akĩrwo ũyũ ũngĩhutia niĩ no ngũragire, tondũ ũyũ nĩ mũtumia wa ndungata yakwa. Mũtumia ũyũ ena kaba, nĩkĩ kĩratũma mũthuri wakwa tũrĩ o ũrũraga, na nĩ twaigua mũtumia wa Ibrahimu nĩ agirio kuoywo nginya nĩ mũthamaki. Na hau hihi atumia nĩ megũkorwo magĩkĩũrania atĩrĩ tondũ hena angĩ mahoyaga bado na ũgekora ona hoya atĩa kaingĩ mũthuri ndaragĩtiga. Rĩu nĩngĩ he mũndũ ũgũkĩũrania atĩrĩ na nĩguo hoire rĩ na ndaracoka rĩ na ndaratiga gũthiĩ na kuo gũgũthiĩ atĩa. Ũndũ wothe wanjagio na Ngai nonsense nĩ ũtũragio nĩ Ngai, nĩ ũrangagĩrwo nĩ Ngai. Ndũkarehe Jehova gũkũ gatagatĩ. Jerusalem yanjĩtie na Ngai, na nĩkĩo nginya we mwene ona rĩu no amĩrangĩrĩte ndĩngĩinainĩka, ndĩngĩenyenyeka, no amĩnyitĩte. Tũtiraiga wĩ mũcerere, aca ndũrĩ mũcerere, wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. No tũiga atĩ kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya matũkore nĩ atĩ andũ a Ngai moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Ndaiga ona to kĩhiko, ndũgũ yaku na mwanake ũcio amba ũthiĩ ũmĩrutĩre igongona mbere ya Ngai, nĩgetha ĩtũre
na irume na ihande no wakinya inde ya kihiko kororo muthinjiri no eru andage magatiriri ihande athi kurutira muthinjiri niki takia ngwire nonsense yes taru ithwe gwitu gikuyu ri ni kuri rui haria tubatithanagiria tugwita gitwe njui udire nina nyugithie ngong okay na andu hau ri ni hari anake kana bagathi he anake mokaga gutuvira okay na ona taru ithwe kanitha itu ni uthiomagwo anake cio na mangituvira hau ri gutire munathi ungithioma aige ati ni asaina kibatithio kiria giekirwo hau anake cio ni gutuvira megutumbagira no muthinjiri angikuruka ruini ruu atherithie mai mau etie roho mutheru wa Ngai etie raika matu etie hinya wa Ngai akuoya tu agutobokie o mai-ini maria kibatithio ni gia saino ati nonsense ni abatithio no ria uma hau mbere ri aima gutuvira gutire kibatithio kingi saino ni tondu wa mundu ucio ugutumbagira no muthinjiri riria oka ahoera mai maya ndienda kwaria hinya wa muthinjiri akunyita uguo akutobokie o mai-ini maria ndakwira ona okoreta wa nonsense agwite Dorcas uritagwo Dorcas ritwa riu ni ria cenjia ala ni ria cenjia tondu ni wabatithio ni wacenjirio ritwa na muturire waku kumau ni wacenjia riria urenda kugia na kihiko riria urenda kugia ndugu tiga kumikua kari undu wa kawaida no noguo wonaga ati mundu ni agiire nda ugakoraga mundu ucio ndekinyagia mieri iyo ikaima ukakwa mundu ucio agite nda ithatu tondu riria agia nda wionaga tu ni kawaida na riria turari horo wa kava kana kuhithwo ri bottom line ndio turacoka muno he mahoya na kaingi ni tuonaga ta kuhoya tari gugate ni tari okwariria Ngai no ni njwiri mwe ni akoragwo agitwariria kugo tirimwe tirimwe fine ni atwaragiria no nginya utege uikare ukiroraga rakwarithia na mwendo uriku na ni ndakwira atiriri ni hari hinya wa muthinjiri ni hari hinya wa muthinjiri riria wona ndidi getaru kugia nda ni kawaida ona kuri andu aingi no utuko gwi kawaida apana kuri mundu uwi kugia nda ni horo muritu piu ona we wona kari kawaida ta cenjia muthinjiri ebata muno ati riu nie ni ngite nda na ni amweri umwe ndoka kumidedicate mbere ya Ngai ndeno ndigathumbure ndeno igakinya mweri kenda ingikagia mwana ndagathini agatuika mwana wa kirathimo mwana uyu ithu tutigwa ati Jesu agikura akiendagwo ni andu na akienda akigia favor nona favor yo tiga kumitiga mwana riria amuciarire mwitirie ajiririe nayo gwina nda witikirikage na ukendeka kuria guothe wathie tondu ni kuri na hinya uria urekagirio ni muthinjiri ebata muno ndungata kurutira igongona ritangirutwo ni muthinjiri na kava ino tukoragwo nayo ihanagwo ni muthinjiri kava ya maisha maku ihanagwo ni muthinjiri we mwenyewe no ithuthu nyito wihoyagirwo muthenya ugakitiria no twari oro wa kwirutira igongona Saulu ri erutire igongona akirimo ni gwetera Samueli Ngai akirakara ni Saulu tondu aneterera Samueli ndetereire Samueli onire mathaa ni mathira ni gwatuka akihanyuka agithia kiruta igongona kugo kiria kiratuma ithuĩ tuhote gutwikanikira na ihenya muno mĩciĩ itũ itwikanike biacara citũ itwikanike tondu tutire na kava ya muthinjiri maundu maria Ngai witũ atuhete ri ni turemetwo ni gucoka na thutha guthi kumwira ni thengio guthi kumwira ni wega na muthinjiri ri arugamaga ithenya ria Ngai we mwene guku thi kugukora muthinjiri mwire nie ni ndathimitwo nie ni riu agakaba indo ciaku kugutire kindu kingihota gutwikanikiria nonsense na gutira makania wa dini riko kuria guothe thia na we kuria tungatagirwo na we na relationship yaku na Ngai we kuria hoyagwo kiugo riu we mama ngiri hoyaga no muthinjiri ni arutire igongona ria kwira Ngai igandeno ida ria mieri kenda iga mucio wakwa ti wa mundu wothe akahota gutwikania akaingira akauthukangia muci wothe ukavitwo no kairigirwo mbere ya Ngai ucio ndungingirika uhana Jerusalem na riria we ukira Ngai muci waku ri githi ndehokeirwo Jerusalem na akihota kumitura koguo na akigirireria ethimike na mundu ni okire na rurigia mithime no mundu cia ndurirwo njira ati guku ndendu kuigiriria kanyaga guku ndungihota gutwikania muci ndungihota kumomora biacara no ndungihota kunina biacara no ni njirigire mwene ni ambiri akimihanda mbere yakwa koguo Ngai angitikira gwika uguo ri no econorithia we mwene na Ngai ndeconorithagia
Ngai ndeconorithagia kwanja ukiendaigaga atiriri ati ni ndumanite ni turanyerete guturia riri wakwa nie mwene ri ni ndumanite nigetha indo cianyu iria ciairwo iria mwatunyirwo no hau Zakaria yes wow iria mwatunyirwo ta thoma kamwari kanyanya ka 8 raiga atiriri tini gukorwo Jehova mwene hinya wothe ekuga atiriri thutha wa kuhe gitio akinduma ngahurana na ndurire iria ciatahite indo cianyu ni gukorwo uria wothe umuhutagia inyue ni kiuma kia ritho ria Ngai ahutagia we tondu uria Ngai endete guturia riri wake uria wothe hutagia nyumba yaku uria hutagia biashara yaku uria hutagia mugunda waku Ngai ndamwitikiritie riu nie ni ndigitumanite nie ndi Jehova Ngai muthimuririe indo icio mwatunyirwo nigetha imucokerere gitumi ni tondu mundu wothe we ukuhutagia ni ta kiuma giakwa nie kia ritho akoragwo akihutia we no wetikira kiuma kia ritho giaku kihutio ni mundu ona kana no ahutia harakete gutumurika maitho turamaka piu nginya bururi urainaina ati kwina andu mararora na maitho maitho tondu kiuma kia mundu kia ritho na kurarutwo ngahe na muno na orocio no urathi na mbere matikahutia wa kiuma kia Jehova Ngai kia ritho imagine kihutitio ati we riria we muhutie riria muci waku we muhutie riria maundu maku me mathukangie riria mwiri waku ona gukia andu monohanaga nginya miri that's true Oka mundu yarwarire murimu wa sukari na ti murimu oyu waimire ku ino ni bara ya mundu wina kiriga murimu na nduramenyeka wiha ugaikio to ni kuri andu mathimanaga ni kuri andu mahukanagia ni kuri andu maraganagiriria ni kuri andu oragi acio niki cia andu aria angi mundu ucio arahukite oke aguthime ni ugwati munene muno guti undu Ngai atangimwika angikorwo we ni uri kaba ati ni ta kiuma kia ritho ria Jehova Ngai mundu ucio arorete kuhuta ta wingia kara ritho ithuĩ thĩna ũrĩa ũratukora mũnene piũ nonsense ndakwĩra nĩ kwaga katha tondũ rĩrĩa ithuĩ twarathimwo rĩrĩa ithuĩ twathi gĩkĩro kĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo na ithuĩ tũrathĩkĩra Ngai Gĩtombe tuikirie tugucoke ithuĩ hatahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndere tingĩhoka atĩ no ũragĩthiĩ na mbere na kũigua maũndũ maya nĩ wega tuikare tũkĩririkanagio nĩ wega tuikare tũkĩmenyithagio atĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mabata mũno makĩria no ndũgũ yaku na Ngai nĩ ya bata mũno makĩria tũkamba gũikĩria o hanini tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tucoke ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System,
an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndio kugia nyumba yakwa urukaiga kilo roke hingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. ni ngatho ni gukorwo ugigitwariria na mundu gwitwo Kamau wa Kimaringa gikuno kiganiro atwirorera na ngeithie Reverend muno makiria no wakiuga ni wake na muthenya mwega ugitwika muthuri wake makuria Kiambu ni ngatho cia mwanya muno makiria ni kunyitania na ithu turari horo wa gukorwo tuhithitwo na kuheo cover rungu rwa mathagu ma Ngai kana ni biashara urajia kana ni ndugu urajia kana ni family yaku riria twagia kiria turahoya tuka relax ukariganirwo ni wega guikara mukiaranagiria na Ngai tondu hetia te he kindu urenda by the way thigucia Ngai ni abatara kindu kuma kuri ithu ni tuikare twigwataniro nake tutwarane tu nake riria twi hakuhi na Ngai ni ari turigagirire riria mauru maroka ri ugwati uroka ndangireka uru tutorie na niko igwe gatiriri ati acio mamutunyite indo cianyu acio mararwa na inyue indo icio cianyu ni ngumurire gitumini tondu mundu othe okuhutagia we ni takiuma kia ritho ria kwahutagia mundu ucio ni mari ndugu na Ngai hakiri ciugo nginya Jesu ariria we mwene akiuga atiriri ati inyue ri ni mutigite gutwika ngombo no mugagitwika arata akwa ni tondu ngombo ndimenyithagio ni mwathi wake uria egwika no murata wa mundu ni amenyithagia murata wake undu wothe uria bangite gwika kugo ni union ni gwataniro ndugu yaku na Ngai ibata muno gukinyukithanagia na Ngai kwaga guthengera Ngai kinya nikenda kwatiriri undu wothe wajagio na Ngai ni uturaga na Ngai we mwene ni aurangagira na akaugitira kugo Ngai wi ndakwatiriri kindu kiria kibata muno he undu ucio wothe we urenda gwika ugikava tiga kuonaga kuya ndege haha ati ndathi maridi we unaonaga hii ni kitu ya kawaida ni kawaida tu kuri we weru no amenyerire tu ucio twari undu we ona ati ngithi kuhoera wakimenyerire ithe tondu twamenyerire atiriri kumaga gwitu guka Nairobi ni kawaida sio kawaida ti mutugo kuonaga maundu ma tuonaga na tukamakua kari undu wa kawaida ti kawaida reke maundu ma maitu mothe tumaniage Ngai ona twandu wa kawaida wanake ona nginya munjerire ga kanitha wi munini mundu ucio atura mahoya-ini mundu ucio aturage hingite reke kanitha onene nginya nake mahoya ni athengera tondu ni akinya kiwango kiria endaga kugaga atire non sis ati tutige kuoyaga maundu tari maundu ma kawaida Jesu akurire akiendagwo ni andu na Ngai we mwene niki giatumire tondu makinya ma Jesu maria magirwo ni gwikirwo mundu Jesu ni ekirwo tuthi nawe ibuku-ini ria maundu ma Lawi 12 Leviticus twajia hau imwe nginya mugwanja tumenye niki giatumite ona Jesu agethwo ni handu nginya andu moire Jesu magithi kumuikia haruruka-ini andu acio makirwo na roho wotu mumu mationire Jesu agerire gatagati-ini kao na matiamune niki Jesu ari na kava Leviticus 12
Ajie mwe nginya mugwanja. Okay. Aya ikaiga atirä Leviticus nä maå ndå marawi kuma 12 nginya 12 1 to 7. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli mũndũ wa nja angĩgĩa nda aciare kahĩĩ nĩ agaikara arĩ na thahu mĩthenya mũgwanja o ta ũrĩa aikaraga arĩ na thahu ihinda rĩake rĩa mweri, na mũthenya wa kanana wakinya kahĩĩ kau nĩ gakaruithio. Nake mũndũ wa nja ũcio no nginya eterere mĩthenya 33 nĩguo atherio thahu wa kura thakame, ndakanahutie kĩndũ kĩamũre kana atonye handũ harĩa haamũre, no nginya matukũ ma gũtherio gwake mathire. Ithano, no angĩciara mwana wa kairĩtu agaikara arĩ na thahu ciumia 2 o ta ũrĩa aikaraga arĩ na thahu ihinda rĩake rĩa mweri. Ningĩ no nginya eterere mĩthenya 66 nĩguo atherio kuma thahu wa kura thakame. Hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma gũtherio marĩ makahĩ kana makairĩtu makahinga rĩ, nĩ akarehera mũthĩnjĩri Ngai gatũrũme ka mwaka ũmwe hau itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo karĩ iruta rĩa njino, na atware gatutura kana ndirahũgĩ ya iruta rĩa kũhoroherio mehia. Mũgwanja ũkaiga nake mũthĩnjĩri Ngai nĩ agacirutĩra hau mbere ya Jehova nĩguo amũhoroherie, nake mũndũ wa nja ũcio nĩ agathirwo nĩ thahu wa kuma gwa thakame. Macio nĩmo mawatho ma mũndũ wa nja ũciarĩte kahĩĩ kana kairĩtu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa ithuĩ tũbatithanagĩria nĩ kwa andũ mokaga magatubĩra na kĩu gĩtĩtagwo ta kĩbatithio. No rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai aingĩra hau atherithia na amũra maĩ marĩa wetu akũrinde hau nĩ watarwo nĩ gwĩkĩka ũbatithio mũthenya ũcio. Yes. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ arũgama. Maandĩko maiga mũndũ wa nja angĩgĩa ihu aciare kana gakahĩ agaikara matukũ mũgwanja, coke ekere matukũ mangĩ 33. Ona ko kana gakĩtu twakĩrwo ũhoro wako nĩ thikũ 40 cia kahĩĩ na thikũ 80 cia kairĩtu. No twĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa matukũ mau either nĩ makahĩĩ kana nĩ makairĩtu makahinga, either nĩ makahĩĩ kana nĩ makairĩtu makahinga, kana kau gakoywo gatwarĩrwo mũthĩnjĩri harĩa mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, oke na gatũrũme ka mwaka ũmwe gatutura kana ndirahũgĩ. Ithuĩ tũragĩa ciana citũ thikũ ici igakinya, ciana citũ igakũruma, ciana citũ, koguo mwana ũcio kuma gũciarwo gwake gũkũra gwake ndarĩ kaba, ndarĩ kĩndũ kĩngĩmũcokia na mũciĩ. Magongona marĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩrwo aciarwo tũtiĩkĩire ciana citũ. Ũkoragia mwana wakwa noyo ũrarigia cukuru, mwana wakwa ndaretĩkĩrĩka kũrĩa guothe athiĩ, maũndũ ma mwana ndũnamũ-dedicate mwana ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩirwo. Na nĩ twaigua atĩrĩrĩ, Jehova Ngai akĩarĩria Musa, thiwĩre ciana cia Isiraeli ciana cia Isiraeli nĩ ithuĩ tũrarĩrio ũrĩa tũrĩkaga ciana citũ. Rĩu we nĩ wakĩgĩire waku nĩ either wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, tondũ twakĩrwo rĩrĩa matukũ ma gũtherio ma twana tũu makahinga, either nĩ kahĩĩ kana nĩ makairĩtu, gakoywo gatwarĩrwo mũthĩnjĩri. Gaku nĩ watwarĩire mũthĩnjĩri nĩ getĩirio kaba, he ũndũ wagekĩire we. Rĩu kana kau rĩrĩa ũrona gagĩkũra, o maũndũ magĩthiaga magĩthũkaga, o maũndũ magĩthiaga makĩanaganagĩra mwana ũyũ, tondũ mwana ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ we mwene atekĩirwo. Ndakwĩra mau nĩ maandĩko makũrũ twathoma, no maandĩko merũ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ na matukũ 8 mahinga makũruithio gwa kana kau gagĩtuo Jesũ o rĩtwa rĩrĩa gatwĩtwo nĩ mũraika o mbere gatarĩ karagĩo ihu. Aya, na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciarwo mahinga, o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Musa rĩ, makĩambata Jerusalemu magakaneane he Mwathani. Mariamu na Jusufu nĩ Luka 2. Koguo meka maũndũ marĩa mathanĩtwo. Na ithuĩ tũtireka, ithuĩ nĩ twamagarara, ithuĩ ona tũtirĩ kũu, ona ithuĩ ndiagĩire mwana nĩkĩ kĩngĩ ndĩrenda. Koguo mwana ũcio akũra njohire ũkaikarĩyo, mwana ũcio akũra atarĩ kaba. Tukoragia ũhoro wa kũhithwo nĩ Ngai, ũhoro wa kũheo kaba nĩ Ngai. Atĩ mwana ũyũ waku nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo kaba, na ta ũkaba oro ũguo. Ithuĩ tũtiendaga kũruta ngarama, tũigua atĩrĩrĩ, gatũrũme ka mwaka ũmwe, thiĩ ũcarie gatũrũme ka mwaka ũmwe kaimaga mbia cigana. Ithuĩ ona tũtakĩmaka, watwara mwana tu kanitha na 500 werũ nĩ waruta gatũrũme, nĩ waruta ndirahũgĩ, nĩ waruta tũtutura. Ti ibuku rĩkũrũ rĩathanĩte ũhoro wa gũtwara mwana kĩgongona-inĩ, ti ibuku rĩkũrũ rĩathanĩte ũhoro wa gũthiĩ kũrutĩra mwana gĩcunjĩ. Twerwo matukũ mau 8 mathira magĩkambatia Jerusalemu magageke kũringana na watho na mũtugo o ta ũrĩa Musa atuĩte. We wekire atĩa gaku? Wagatwarire kũ? Wagatwarire ũ?
nigetha kagie na favor eno yagirwo ni Jesu ri ya gukura akiendagwo ni andu na akiendagwo ni Ngai ri mwana ucio ekuruta ku kabeo na he maundu wa mwagarithiirie he maundu we utamwikiire na maundu na tugwatire mwana atwarirwo muthinjiri Mariamu oya mwana uyu amutwara muromo-ini wa hema ya gutunganwo na hau no acemania na mundu wari muigua Ngai wetagwo Simeoni niho Simeoni ayukiirie mwana uria to niendetwo ndagakua atonete muru wa Ngai. Wow. Thank you muno ni guturirikana ni njino tuthie na mbere tondu no njire gitu tugikura ni njukire na githomo Sunday Sunday na githomo kinene muno niguo itura riria ria Gikambura kuria Gikambura Stadium kuma thaa thita cia muthenya nginya thinacara cia hwaini ni tugakorwo kuo tukiora county itu ya Kiambu ona bururi witu wa Kenya wi wothe kuma thaa thita nginya thinacara cia hwaini tucemanie haria Gikambura Stadium andu aingi muno ni makiwita kiharo gia Super kana kiharo gia Kabogo hau niho tugacemania nigetha tuthaithe Ngai tondu wa county itu ya Kiambu na ni tondu wa bururi witu wa Kenya ni tondu wa we ungienda kunyona ngoragwo itura ria Dagoretti Center na ujegia na kanitha itagwo Revelation Power Ministry we haria opposite mukawa wetagwo Clinton Hotel muthenya wa Tuesday tukoragwo na huduma nene muno kuu muthenya wa Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 ni tukoragwo na fellowship muthenya wa Sunday twanjagia thaa 2 cia rucini nginya thaa 7 ungienda guka ukaga audioni oya ngari namba 23B na mwisho wayo ni hau Dagoretti Center we ungienda kuhurira namba yakwa ya thimu na wahurira ni nie guoya itikira kumioya we ungienda twaranirie nawe ngutariria maundu mau mangi twatigirira itikira kuya namba eno yakwa ya thimu na wahurira ni nie guoya na ni njui ni tukwaraniria hamwe nawe ni 0725 161319 0725 161319 wahurira namba eno ni nie guoya na ni njui ni tukwaraniria hamwe nawe na ni njui ni tuguteithania. Thank you. Ni ngatho muno muno makiria tukenaga rio guturirikania maundu ta mau nikio twina ndungata cia Ngai cia guturirikania maundu ta mau. Asante sana na nini ndakena na mukirathimo. Thank you niguo ndakena mwiroreri wa Kameme TV hau niho tugukinya gatithio kana gaturumo thiini wa ikereka riu tutithiete tondu ri na nyungu ya rikiretha na ni mwihoko wakwa ati ni wakorwo ugikiririkana kaundu kau na it's not too late Ngai akoragwo atwetereire hau tucoke magomano-ini ma njira na tweruhie ndugu itu nake koguo ithui ni ithu tumuthengagira na ni wa matha maingi na ni atuheaga kanya kangi na kangi koguo hau koguo kwa ihinda riri tukorwo tugikinyukia tuthie break o hanini tugicokereria ni nyungu ya rikiretha tukorwo tukihariria icio cia muthenya wa umuthi ndukai guthie haraya.